Nĩ ngatho mwĩroreri wa Mosbeast TV nĩ gũcoka gũkũ na gũkorwo ũkĩrorera video citũ. Nĩ ngatho nĩ arĩa masubscribete na wĩta subscribete ngakwĩhoya na gĩtĩo. Kindly make sure wa subscribe, like na ndũkariganĩrwo nĩ gũtano notification bell. Getha rĩrĩa rĩothe twĩ na ũhoro mwerũ kana ndũmĩrĩri njerũ ĩgakorwo ĩgĩgũkinyĩra. For more Kikuyu trending news, you can follow us on Facebook at Mosbeast TV. Mosbeast? Yes. Kana nĩ ũkoretwo cia TikTok? Ĩĩ nĩ njiguĩte ndĩ ngoretwo TikTok nĩguo gĩkoragwo kũu tũtigathama. No ũmwe witũ ũgwĩtwo Brian Chira akue ũkoretwo na maũndũ maingĩ mũno wokanĩte mwaki ta wa gĩthaka. Pastor witũ nake wĩtagwo Pastor Kanyari rĩ. Na ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ Pastor Kanyari tiria mbere akoretwo limelight-inĩ na controversies hĩndĩ nginya anĩkĩtwo Jichopevu. Na ũndũ ũcio ndwatũmire atige kũhunjia bado kanitha ciake no cithiaga na mbere na maũndũ ma kanitha no mathiaga na mbere na akoragwo nginya na TV igĩrĩ cionanagia maũndũ same. Yani Pastor Kanyari nĩ akoretwo controversial na kuma Brian Chira akue nĩ araingĩrire TikTok na wave ĩyo ya andũ acio maraingĩrire TikTok na araheo gift nĩ nginya suga cabi aramweire ke aratũmĩrwo ngobia na mama ni gane suwa madildo na akamwĩra Ngai amũrathi atũmĩrwo rayon rĩu ona tiga suwa madildo hena mwanake ũretwo Choku. Choku nĩ mwanake mũtumia Choku aramwĩra nginya no amũhe tiga rĩu kũmũ gift rĩu Kanyari rĩ tiga rĩu kũ gift ona kwanza ara gift nginya rũci akambũrũka kũu tarĩ mĩrũthi atũmĩrwo mĩrũthi ikũmi ĩbuatanĩte rũci ndo cia ndururu. Yani sijui excitement ameitoa wapi but really Kanyari lazima akuwe ni mtu wa cloud chase sana sana tondu ni mundu wina mbeca already kanitha ciake no cirathi na mbere wega ni ararogota muhothi o muthenya ena TV igiri koguo ti ati TV ciake igiri TV ciake igiri kwina ndu TV ciake atwene ti muthenya unge na kinyitwo TV imwe yake ri aroneka ari live na sati ya misorori ya white agitia mbeca arekana hindi iyo agĩtia mbeca wathiĩ thĩinĩ wa TV ĩngĩ yake rĩ ũgakora ĩkĩrĩte cati ya rendi na arĩ live na aretia mbeca agĩtia mbeca ĩni Kanyari nĩ atũthakagĩra akiri mũno rĩu rĩ toku giftwo ara giftwo juzi nĩ arĩgĩte kũingĩra live ya Tizian ngwĩciria nĩ ũmũĩ nĩ ararĩ bist ya Chira mũno na nĩ aratrendi ĩyo araingĩra live inĩ ya Tizian na aramũtũmĩra ngiri ĩmwe Mosbeast Magai na ũrĩa akũharĩte ngiri 50 ũcio na nĩ mwega aratũmĩirwo nini ndĩraririkana na mbenta mbeca iria aratũmĩirwo hau nĩ Kanyari ngiri arabu rĩ ana mbenta nĩ customer witũ mũno nĩokaga wĩra nĩ last week twarĩ nake ndakwĩrire twarĩ nake tũkĩmũtumĩra nguo iria wonire agĩtrendi nacio hau oka hana bentoka hau wĩra-inĩ haku ningĩ oka hau wĩra-inĩ rĩngĩ ũmwĩre niĩ ndĩna ihoya rĩmwe tu ihoya rĩmwe ndĩnyihĩtie mũno no hoe mũno Ngai angĩmũhotithia niĩ rĩ angĩhota atigane na baba Talisha atige kũmwenda tondũ ũcio already nĩ athire na mũndũ ũrĩa mũhiki ũrĩa anamwangangĩre wa mocarĩ niĩ no hote he mũtũrĩre mwega no hote kũmũhe mũtũrĩre mwega ũrĩa mũhiki ta Benta na Benta ĩni Olinje kogwo ndamona ndĩmwĩre nĩũramũbatara ũhũrĩre thimũ njũke ta kũrahĩa ndĩyaria ngwĩciria na Benta nĩ agoka ica ikuhĩ tondũ ngwĩciria marabatara nguo ngwĩciria nĩ ciatrendire mũno
guci bisa drone ndene shira kinyamuitinyara eh muitinyara shi kogo ni juu ni meguka o ka hau umwire ona cafe eguka gutumira neni nguriha no mwire ndira mweda muitikana kana benta ana benta ana benta muiti ndira mweda ana benta ana ana benta torete de ka unyokete aturanga deke to de ka uchat a unyokete mono hm uda isere na mbesa tam bom e ni nani ni ne gomo ha motorira ma gari ure a ona kanyari ya motomira giri magana meri ri ah umothe de muonire me no choku et areto choku die ne ke achokagi choku oyo ure Nekia kuhe karugano ga choku. Na choku ne. Yushi ya kia kukuri mwa doma. Mwa neto aduri mwa mwa doma. Kafa kwe ona gira. Tadoka ini ato haire maitho. Choku ne mwa. Aha. Taduma mwiro mwiro fio. Nori ashoka akine anene hari akiwa rio arenda gutuika muthuri rio arenda gutuika mutumia mhm yu choku ri kwenda gutuika mutumia ri akiona mbabas uikaraka Germany mutho mubongo choku no ikara Kenya andange ikara loku agethi Germany mhm Ndo choku ina live TikTok e Germany e number bazo wake. Ni urarikana choku no? Ne mutumia kana ne muthuri? Ne muthuri. Ne muthuri mutumia. Oh, ndo ndo ne muthuri mutumia. A kiraga kira kindu ta mutumia. Riu ginya me live na Kanyari ri. Kanyari tondu ni ndirathomire reaction yake ri. Kanyari arauga araria na muhi. Na muhiki. Eh gai baba aya urije ko da ko pokuri kania ba fansi to aterere drone to le ando 50 drone na gutire like and matire nda ko like video dio ene ke mwerole li wa most beast tv please wa ingera mix on wa like mudenya wa mudu bona wa urije ko raga dina ka network no to rao mudenya wa rocio ri network ni ga korere nchega mwena ucio kogwo ri wa ingera please akikisa no wa like video ndoga kiuma gara ta like te no tukire na like yoro imwe peke yake Na gusira ni mwa enjoy mo ndomara twariria ha akikisha ni mwa like video ana kaya mukukano no kuhinya no kuhinya to ndukire live ri tukire andu that tukire andu that na inyu gure hihinya kanyamukau ka ku like ku kano gura ni tugukena muno then ndogakirika no ni guthie mwana wa Holy J TV audio subscribe wale ki hau okeguko kwa Most Beast TV o subscribe ndirenda mwako yo kiuga winikirire Nye koro nginyete ngiriga na limwe na we koro ria hu thutha wakwa baba ku bamba ngiriga na limwe na ngiri na imwe ka Eh miliona milioni niki kienda Koge dora niki ando ma subscribe ando ma subscribe na ma make sure ma share Dauga terere mafansi tu maroka makiumaga Mafansi tu maroka makiumaga ni tondu ariri mwana waku ina thina wa network urari ugitinuka kugudura iguika that means Kogo mwenye nyawa rusi owa kikisa netuwa kiyo ya kunuwa mirora wega. Tika atuwa nguze. Make sure. Tondo mwenye ni atu reti dao ni hanini. Mm-hmm. Saa, ule wa kienda adere. Saa, saa. Ndono kwende hako ndi hako we hit. Ndi hako we msomo. Ndi hako we hit. Ndi netuwa kia kwa ina dhina omuthi. Ndashu gamuhera. Ndashu yote muratiro. Kama uko kule wako we mwana wa YouTube uthio subscribe Holy J H-O-L-Y space J-A-Y tuyo hau giri 13 tororete giri 14 anode muho yana jiragi tia muna toki hota wiki ino toki nyeo na giri 15 no gena muno kwa dorora subscribe fika pale hivyo subscribe kure mwana wa TikTok tuwe giri 33 H-O-L-Y space J-A-Y kure mwana wa Facebook page Holy J badu tuwe giri 20 mwge kogo gaino amura agime muno na mozo is M-O-Z-Z-B-I-Z social media YouTube TikTok na Facebook hey ure toku kaka uhoro wa choku akikono mkane wega leo choku ure kanyari makiari ya nake hau ure kanyari meashiri ni maki arauga choku nemotumi ya Chokure
reke atakiari iturura we iturura ko iturura ngoro na kuga na kanyari ri guko TikTok ri tugu ikara ahujia andu aya ahura omwe na andu othe tukuihura guko ithuothe kanyari arauga guko na ko gifta kwa miruthi ndiri ndona ndu ta uyu muturire-ini wakwa rĩu ndungata yaka ndiũĩ kana no ya gũcoka TikTok tondũ arakiugire ndarĩ ona ũndũ ta ũcio na ũcio nĩ ũkirĩte nginya mĩrũthi ĩrĩa yothe anatũmĩrwo rĩu tũrakĩmũhoera ngai ngai amũhe kũũmĩrĩria na amenya TikTok gũkoragwo ũguo tũmagĩrĩria ũguo TikTok nĩ kũũru TikTok maũndũ marĩa makoragwo kũu rĩ rĩmwe na rĩmwe kaĩ okaga live thaa cigana kanyarĩ ũyũ aingĩraga ũtukũ thaa cigana ũkĩrigwo mathaa ma TikTok thaa cigana ũtukũ wa thaa cigana thaa kenda kũngai ndũĩ rĩu rĩ ũkũiva masaa thaa tisa orinjĩ reke ngwĩre ena maũndũ ena maũndũ makinyaga makarehe mĩtheko na kana makarehe thĩna tondũ rĩrĩ mathaa marĩa ma thaa kenda rĩ nĩ mo mwĩtĩkia kana mũndũ wĩtĩkĩtie ũrĩa etĩkĩtie agĩrĩ gũkĩra thaa kenda kũhoya ti kũingĩra TikTok kũingĩra live tondũ wa gũcemania rĩu na kĩrĩa tondũ rĩu mathaa macio ma thaa kenda nĩ macaya mapepokarakĩhũra shirika ake rĩ tiku ndĩagĩkwĩra ndĩakorea atĩ mathaa macio ma thaa kenda nĩ mathaa ma mapepo kũrĩa etĩkia maingatanaga na caitani koguo nake rĩ citendi a kũingatana na caitani aĩngĩra TikTok gũcemania nacio hau mũrango-inĩ kana ningĩ no akĩmenya rĩu nĩ akĩingatire Betty Bayo rĩu ndakĩkoragwo na mũndũ ũrinjĩreke twarie ma na tũconore ngoma arĩ na maũndũ mũtungatire atagĩrĩ gũkorwo agĩka tarĩu maũndũ ta macio areka makũingĩra live akaĩtĩkĩria o mũndũ wothe oke live na maũndũ marĩa araria arĩa matikonanie na maũndũ ma ngai nakĩ no niĩ kanyarĩ rĩ ti kũmũthũra no maũndũ make ndirĩ ndamenya kana akoragwo arĩ mũtungatĩri ndirĩ ndamenya mbere kana thutha na miripende thiaga na mbere na ĩgacoka na thutha koguo ndingĩũĩ niĩ ako ndirĩ ndamenya ũrenda kanyarĩ atwethe anangĩtwetha cikĩrĩ thĩna no tũraria ma tũkamenya tũkoria atĩrĩrĩ niĩ ndirĩ ndamenya mbere kana thutha niĩ ndĩraria ngoro yakwa ndirĩ ndamenya mbere kana thutha tondũ rĩu rĩ mũndũ ta ũyũ rĩ kũingĩra TikTok na gũkorwo ti kũhunjia arahunjia na maita maingĩ nĩ ana angĩingĩra TV-inĩ ciake ndirĩ ndaigua akĩhunjia nĩ njiguaga agĩtia mbeca njiguaga o mbeca tũrĩ kĩndũ kĩngĩ njiguaga yani no gwĩtia mbegũ ĩĩ njiguaga o mbeca no ena rĩrĩ no ena kabindio kake karatirendĩte kega mũno karatũmire andũ aingĩ macanjamũke mũno ndiũĩ kana nĩ ũkonete kaũga kanyarĩ ĩĩ kanyarĩ rĩ mena kairĩtu magĩire na Betty Mbayo kairĩtu karĩa gake gakũrũ na thaa ici rĩ karathomera rĩu rĩ nĩ aronekire vindio-inĩ ĩmwe akĩhũrĩra kairĩtu kau thimũ na mena conversation njega mũno ndiũĩ kana nĩ ũronire vindio ĩyo nĩ ndĩronire vindio ĩyo na nĩ ngũmĩarĩrĩria thaa ici vindio ndĩronire ĩgĩcora mbica ya Fathabiga hanini tondũ tũtiramenya atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ũraingĩra TikTok rĩ tokorwo nĩ gũkĩgana arakĩgana tũtingĩmenya no nĩ aroneka arĩna cia mũciĩ kwĩragwo tico ticomo ndũngĩũka kwaria maũndũ ma mũciĩ na ũrĩa mũriritaga na mwana waku TikTok live kwanza wee wĩ mũthuri wĩ pasta kanyarĩ pasta wĩkaine kenya yothe mwana waku AUS agĩthomera kũu wĩingĩrage kũu kũmũria arakoma thaa ici nĩkĩ atĩ mwĩrage atĩ niĩ nĩ werirwo nĩ niĩ ndakũrĩhĩire bithi si alikuwa na uliza mtoto wake hivyo live on TikTok that was not a ũroka gũtuonia live kũria mwana waku kana nĩ nĩwe wamũrĩhĩire bithi nĩkĩ that is your responsibility ũbai kũu na kuja to confirm you have hiyo hata tufai kũu na tuambia it is your duty kama unapata pesa 50,000 ya kuja kupatia kijana hata ameanza kuendesha pikipiki juzi akapata akakuwa famous TikTok unampatia 50,000 you shouldn't come and tell us you paid the school fees of your child
irrespective of whether you left your wife na kenda akaolewa or not. Na hiyo sio issue, anafaa kuwa kuelewa on TikTok live. Anafaa pia kuwa na limits. Ni afati go corona maudo mari aramenya. Maya ni makurehe kanithaini tondoro ne turamenya ni content creator. Ni afati go corona maudo ni afati kumenya maudo mari ararehe kanithaini ni makihujio, mari ararehe TikTok ine ni makiki na ma family. Aige ma family na ko tutirenda kumenya izwi. That is what I think about that video. Okay, really. Andu ingi thiku isi marenda muno show off kuona ni uria ari kiria na aka na rori ati ni urakwirire ndakurehire school fees arauga mam na mamu akaithe tukaria ni betiba ni betiba ko wari uri ana we na kaundu di ndio ni kenda ka kumanisa hau nitakwenda kumuonia ati eh hihi ni uwe ti muthuri ucio maraikara na mamu wanyu ukurehire fees uriaga school fees. Any, even they require try kuonyesha huyo mtoto, and that kid is a small kid. Ufai kuna mungisha kwa story kama hizo. Ati unajua huyo mwenye anakaa na mamako si analipa fees ni mimi. Pastor Kanyari ni fatu kwa nyama udo kwa ya online na mago kira. TikTok itakufanya information mingi zako. Ni ugo tuhesha hai Kanyari. Ni ugo tuhaya gasha hai yaki kwa ni ugo dinabira na kuigira live TikTok. Haiya. Ni ugo tuhaya gasha hai. Aya, na itaisha vizuri. To land in premium tiers. Uhoro yu wote uwo dhira na mahtori. Then shurana ya na abe. Most visa kikono rikana hehe di tuweke ite story ya pastors. Na okay, yumeria mwiri tu ahori ide dhimu. Diwe kana story no nefati kumeheana haa kana anyabe. Digane na yo. Tuwabe tu corona the right information. No mwiri tu show edago testify against Pastor Kanyari na aruta wira call center ineo ya Kanyari. Na kipiga, ya likuwa manga wanachukua na wanakuambia bwana wasifio wanakuubiria, but the main intention inakuwaga kuibia watu pesa na kuwapatia false hopes na nini na nini, na kuambia weke maji kwa glass na waiombe na wakunywe, vitu zingine zenye ukiangalia zi make sense. And the worst part is that modosho adhia to a point, dede mwire tosho au gire dekweda wira athire tu a point ya kwaga kumuriha na rirya okire guthusha ohurirwo bara jeketa uthi uyo msichana ndio alikuwa aniambia hivyo, na after hapo alikataa kufanya interview kwa sababu alikuwa anawafia maisha yake. No, ni ye die tigiraga mundu ni ende tigiraga ngai uria wanyumbire riu ri mwiretu akiamua athie forithi, believe it or not, atana kinya forithi Kanyari na kinyete kou na agashajia story yo na ginyo mwothi tulipo pesa yake na alienda kama amepigwa. Kwa hiyo ore, ugioka huko kuiga na on. Oyo kuhuro ri. Oyo kuhuro ri, ara huronia sirika kana ara huronia ndo tu kumana. E Kanyari, tondo ni auga ndade kupira na kanyana makou ni ago thia ya nethiri. Kanyari akokiriria guo kwa kahura mutumia. Mwiri. Eni. Mwiri tujo nina akagea guoya ginya riu ona arona riu dagi hota kwaria uhoro uyu ginya ni ajerira damu radu not wikira interview akiuga shani dikoda ndakwenda weka interview nono we guoya turagia thina mucie ni ekoro ni niende kiugu injiumiria ingi yumiria wega muno riu ri Kanyari ri ona gaigai ona biisho radhi kuheana guko TikTok ri kwanza asafishe jina yake vizuri kwanza. Na menyerere, mi kwanza hii TikTok itamuanika sana. Ni TikTok ni kutuma tumenye maodo maige muna maake. Athi nabire na live ishera, athi nabire na kuhika. Anyway, dikwari ya maodo maige mafasta Kanyari. Ni uguo. Okay. Diko dagiru. Awe hiyo, nduti mwono, ongegia huwaya industry, nuto tongezia handu. Tuti kongo tutige huwaya. Ongi kia huwe industry yo tutingithia hando. Ni baithi ni nyendete confidence ya mundu gwitwa MC Zaku. MC Zaku ri ni nyendete ona ngikorwo ni anyitithana kia bururi ri. Ni nyendete confidence ya mwana kiocio. Ndetikagira ki ona ki. Ru ene ni story ya humility ya kinywa wa iratu na MC Zaku. MC Zaku nda wo yethi thi ndo ro renda rwaka rwa Facebook. Adia. Adia kaga te.
Athie kauga ati atikinyua wairato athie thimba event event singere aya na mbeza nini muno no athie event ni cia iretu re kama mbeza no rikane he de bado ugite he bado ugite na bado ilikuwa kweli augite ati kabuni neyo ya mudu ucio kinyua wairato akoragwo ade yo akipeke yake and it was true ilikuwa kweli. And say, can you akiandika boy ile ya etago atia huyu mwenye huwa anaeka makatunza kina karango etago atia ni honest ki honest may now bed is a bedi kama zakure zakubendia ni are confidence nene na bado ndroni ile ni makoreto na bara nene mno